Mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri ĩtigĩte mũingĩ na makĩria icagi-inĩ na gĩtangĩko kĩa barabara gũthũka, ũndũ ũrĩa ũraritũhia mĩthiĩre. Kumanagia na thĩna ũyũ, mũingĩ wa matũra ma Nyĩroko, Oraimutia na Cheragita thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oljororok nĩ ũrũrũnganĩte gũgĩtetia gũthũka gwa barabara. Nĩ tumĩrire tondũ tũtirĩ akenu nĩ ũndũ wa barabara citũ. Wa mbere thirikari nĩ tũtiganĩirie, tugacoka tugakorwo nĩ kambuni haha ya macani na wega tũthũkĩria barabara biũ. Rĩu ũmũthĩ nĩ tumĩrire tũtarĩ akenu na twauga nĩ tũkũhinga bara nginya rĩrĩa tũgũthondekerwo. Tumezungukwa hapa na barabara kama mbili, lakini zote zimeharibika. Yote ni kama shamba. Sisi tuko na ng'ombe, tunatoa mazao, lakini mazao yote inaozea kwa shamba. Ukitoa viazi ikiwa ni gunia moja, unaipatia cost ya living imeenda juu sana. Barabara ĩno nĩ ya county government. Badirisha na MCA witũ nĩ magĩrĩire gũka kũmenya ũhoro wa bara ĩno. Tondũ nĩ tuonete mathĩna maingĩ mũno na bara ĩno. Tondũ nginya atumia magĩkuo na nduthi, atumia akũrũ marakaywo mahĩndĩ. Iria ritũ rĩtiraumĩra, tũraumĩria irio rami. Maugĩte thĩna ũyũ wĩhĩrĩirio nĩ onjoria amwe arĩa makoretwo magĩcera matũra-inĩ maya gũkua mĩtĩ na macũngĩrĩro kumanagia na ũritũ wa mũkĩrĩku wa rori ciao igatiga ciathũkangia barabara ici. Maugĩte ũyũ nĩ thĩna ũmaritũhĩirie mũtũrĩre na gĩkĩro kĩnene amu rĩu barabara ici itiragereka, rĩu makĩenda thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũmathondekera. Mũngĩrora thutha witũ kwĩ marima meho matangĩgereka nĩ ngari atĩ ona kũngĩgĩa mũrwaru ndangĩhota kumĩrio barabara ici. Watoto hawaendi shule kwa sababu lazima ukuje mfuke, ni kama mto. Maji imeruka juu, kila ndemu imefunja. Barabara. Hizi malori zinabeba kuni za KTDA. Wamepanda miti ndio sasa wanatolea kwa shamba. Kana wali kubwa sana zinaribu. Ihoya ritũ nĩ rĩrĩ. Ihoya ritũ either thikĩrĩa gĩtugĩ ĩite mahiga mateithanĩtie na MCA wa gũkũ matũthondekere bara. Ngiribota Inooro TV kuma Oljororok gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.